Karangu wa Muraya nĩaremetwo nĩ Kuhitha maithori make thutha wa gũkorwo agĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ya kĩeha mũno makĩria thutha wa ũhoro ũrĩa warĩkirie gũkorwo ũkĩmũhanĩkĩra. Ũhoro ũyũ akiuga whenever aririkana ũhoro ũyũ akoragwo na maithori maingĩ mũno, ndahotaga gũkorwo agĩkirĩrĩria ona hanini. Na Karangu wa Muraya ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩmũhanĩkĩire nĩ atĩ akoretwo akiuga atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa aririkana baba wao kana rĩrĩa agera country bus maithori makoragwo magĩitĩka thĩinĩ wa maitho make, akiuga ndonaga hihi ta akĩrĩ agĩkorwo akĩ-heal. Na ũũ nĩguo Karangu wa Muraya agĩkorwo akiuga mwena wa Facebook: I never knew healing can take this long, but it's almost 6 years and when I pass country bus tears flow. Continue resting in peace dad. Na ũguo nĩguo Karangu wa Muraya agĩkorwo akiuga atĩ ndeciragia kũ-heal thutha wa kũ-lose a loved one ĩkoragwo ĩgĩ-take time mũno, na thaa ici nĩ mĩaka 6 kuma rĩrĩa baba wao agĩkorirwo akĩhurũka. Na agĩkorwo akiuga hĩndĩ ciothe angĩgerera harĩa country bus akoraga tu hĩndĩ ciothe maithori nĩ makorwo magĩgĩitĩka. Na ta mũtugo mafans matinarĩa marigũ, kuona nĩ magĩkorirwo magĩikũrũka hau mwena wa comment section gũgĩkorwo makĩmũhengera pole na gũkorwo magĩkĩmũ-comfort. Ta mũndũ ũgwĩtwo Gakure wa Njaria agĩkorirwo agĩkĩmwĩra my good friend Muraya wa country bus kana wa family B, continue resting in peace. Nake Karangu wa Muraya agĩkorwo agĩkĩmũcokeria na kũmwĩra I always miss him, kaba angĩaikarire hanini ndĩmũkenie. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Phyllis James JJ agĩkorwo agĩkĩmwĩra woi healing takes so long. Karangu wa Muraya agĩkorwo akĩmũcokeria I thought I have healed but today I have known him yet. I passed near the place in the morning, tears flowed. At around 2 p.m. I passed through the same place, my eyes were wet. Few minutes ago nimepitia hapo nikajipata nikijipanguza machozi, nikajua kweli sija heal. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Nkirote Richards agĩkorwo agĩkiuga now we don't heal from this, we learn to stay with that pain. May our dear ones continue resting in peace. Agĩkorwo agĩkĩra daddy, mommy, big bro, you all missed dearly. Wanyuki agĩkorwo akiuga rip my friend Wanguvu. Na andũ magĩkorwo magĩkĩra Karangu wa Muraya to take heart, kuona ũkorwo mũndũ akĩ-lose a loved one ti ũndũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ, kuona it takes a lot of time ũngĩgakora nĩ wagĩkorwo ũgĩkĩ-heal. Na Karangu wa Muraya agĩkorwo akiuga we nĩ mĩaka 6 tu rĩu kuma rĩrĩa baba wao akuire, akiuga tu mũthenya wa ũmũthĩ agĩkorirwo akĩhetũkĩra handũ maita 3, na maita macio mothe 3 rĩrĩa ahĩtũkĩra hau country bus aririkana hau nĩho baba wao akoragwo, akora maithori make magĩkorwo magĩgĩitĩka. Na ũyũ nĩ ũndũ wa ruo mũno, kuona losing a loved one it is not an easy thing, kuona ũmaririkanaga o mũthenya na tũgakĩhoya Ngai arũtuĩke wa kũhoreria ngoro cia andũ aingĩ arĩa mana lose their loved ones, ona arĩa marathiĩ na mbere na gũcakaya kwa ihinda rĩrĩ. Na ona Karangu wa Muraya tũgakĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya since 6 years, na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩareigua ndarĩ ahona thutha wa kũ-lose his father kana one of the most loved person in his life. Na macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ ngakũheana gĩtĩo ũgĩkorwo ũgĩ-subscribe haha nyarari ya Mũrang'a, no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.